mitego ĩrĩa yothe tegetwo mwaka-inĩ wa 2024 magongona mothe marutĩtwo ma ndaimono ariũ na arĩ a ithe witũ matigũtorio nĩ hinya wa mwĩrĩ tondũ nĩ ndamathia ihandĩte ndamathia ĩgũtorio na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme kiugo kĩa Ngai ĩgũtorio na ũndũ wa hinya wa ũira wa tũnua twitũ tukirutira kiugo gĩkĩ ũira tukiuga wĩra ũrĩa kĩrutaga mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũranjigua ndũkorie gũgũthiaga atĩa uga ameni na ndũgathondekage ihunjio ciothe no ihunjio to rwĩmbo kukukuku ariũ na arĩ ithe witũ na ndĩmwĩrĩte na ndĩmũrutĩte to rwĩmbo kukukuku mbugu ĩro ikaga na to mahoya kakakaka njoka nĩ njuku ndugatuage maũndũ mothe ma kawaida ona arĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kũrĩ mĩgambo ya kuoywo na ũritũ na nĩguo ndwarire kanitha ngĩmera ciugo cia ũgĩ irĩhagĩrwo mbeca nyingĩ mũno na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiuma haha magathiĩ ma university ma goro mũno magathiĩ ma college ma goro mũno makarĩhe ciugo iria mekũigua kuma kwĩ mwarimũ no ici ciugo tũheanaga tũhũ ngĩmera ciugo ici ndĩramũhe tũhũ ndũrĩ thogora ũkũrĩhĩra no nĩ ũkũigua ũrĩa mwene thĩ arenda ũrĩa mwene igũrũ arenda ũtarĩ thogora wĩtĩtio ũhoro ũyũ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki ngwĩciragia ũhoro-inĩ wa ngoro-inĩ ya mwandĩki akĩwandĩka nĩgetha ũkinyĩrĩrie andũ aingĩ na andũ makĩwaria nĩgetha ũkinyĩrĩrie andũ aingĩ rũkoragwo arĩ ruo akoragwo arĩ ũndũ mũrũrũ tũrĩa tũthomete ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ũgĩkĩrĩa kiugo gĩkĩ nĩ gĩcama mũno no kĩaingĩra thĩinĩ wa nda gĩgakũrũrĩra kĩhana ta ũkĩ kĩrĩ rũrĩmĩ-inĩ ndũkahũthie mũgambo ona ũrĩkũ rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria nonsense rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ tondũ na maandĩko nĩ maregete ũhoro wa itherũ Mwathani arogocwo mũno tũngĩrika mũndũ itherũ cokio mwĩra to itherũ ngiuma narĩo tĩ nĩ wĩhĩtie Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria ciugo itarĩ ng'ima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩrĩ ti ihinda rĩa kwarĩria andũ ciugo itarĩ na ũguni na itarĩ na ũteithio thĩinĩ wao tondũ he rũgendo rũnyitĩtwo na rũgendo rĩrĩ nĩ tũrenda mabu yaruo nyonaga ũgĩikĩrio pini ũkĩenda gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ ĩgathiĩ ĩgĩkwĩraga ĩgakwĩra watigie ndagĩka 3 rĩu thikũ icio na ndũngĩhitha nĩ ũndũ wa nyamũ ici Bwana asifiwe sana rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũrabatara rũtaranĩrio wega ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ ndanamwĩra o rĩngĩ ti rwa Wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ nĩ rũrabatara andũ gũtarĩrio wega na ciugo itarĩ cia ũnũhi ciugo ciĩna kĩguni meciria-inĩ maitũ nĩme-inĩ citũ na tũgĩciaria tondũ andũ aya nĩ mathikĩrĩirie ngiuga turn left turn right ta pini ĩyo ya Google Map atĩ watigia ndagĩka 3 ũkinye Theophilus TV kũrĩa Membre no ngĩhĩtũka gacĩra-inĩ karĩa ũkũingĩrĩra werwo branch ĩgakwĩra we nĩ wahĩtũka ũkaigua ningĩ ĩgũtigĩtie ndagĩka 3 nĩyongerera 6 no cio nĩ ũgĩ wa mũndũ naguo ũgĩ wa Roho Mũtheru rĩ ariũ na arĩ ithe witũ rĩ mũreciria atĩa ũhoro wa ũthamaki wa Ngai
mureciria atia uhoro wa wira uyu wa Ngai? Rugendo ruru muruhaririirie atia? Rekei tutige kuruhaririria na kanua, rekei tutige kuruhaririria na ndaigua nituthomete muno nitumenyete. No, rekei tutige kuruhaririria na ni undathimaga ngwenaga ngakena. Andu maratwarana rugendo mena mirigo me bara-ini, Jesse igithie bara matithiaga makiranaga I love you, when I saw you, ningenagio niwe, meranaga wake up, mwihaririei. Munene wao kama head direction. Bwana asifiwe sana. Tuitaine ni rugendo ni rutendero, njira ni ndenderu, no ni tugutoria ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni tondu muheani o muthenya irio citu cia gutuigana niwe tutongoretie rugendo-ini ruru. Bwana asifiwe sana. Ngikira kanitha wa Ngai ni wega kuiganwo ni wega wa Ngai. Icoka ngimera ni wega gwathika, tondu kiugo-ini giki na bara iria iri kuo na uru uria uri kuo ututungeirio ta matu, aingi matigutoria tondu kigeranio-ini kiria andu mari ni kiritu. No muthi Ngai agonfamira Ngai. Rugendo ruru rathio rwa mahoya ni kuri me thiini muno mahoya-ini maya. Nareherwo uhoro wa mahoya ma mandatory prayers. No kuri maraingira makoima na haria metereirwo ni ngari cia mithemba mingi muno, na ingi ni cia maundu ma guku muhuro wa rue, ingi itira symbolize kigongona. Bwana asifiwe sana. Soretwo ikeno maundu mathi itiri no horeri wa kigongona, itiri na kara cia kigongona, itiri na marangi ma kigongona. Uguo rekei tuthaithe Ngai, tondu angitwi nja ya ngari na ni tuima nja ya mahoya. Ngai tuhotanire, ndukareke nyume nja ya utungata, ndukareke athuri moime nja ya utungata na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Uhoro wa wathiki rekei twathikire Ngai. Bwana asifiwe sana. Aingi ni mekugwa kigeranio giki no nyite, na mekugwa ni tondu wa miri ino. Aingi ni mekugwa na mekugwa ni tondu wa dhahabu na fedha, tondu wa thiki mwena-ini wa mbeca ti andu aingi mahitukaga kigeranio kiu. Ni anyinyi muno, ni anyinyi muno. Ariu na arithe witu, hitukai kigeranio kia finance, hitukai kigeranio kia indo ici cia muhuro wa riua, hituka kigeranio kia mwiri uyu. Angi ni mahitukaga kigeranio kia finance, no mwiri uyu turaga wakakanaga uguo ni tondu wa mawaganu. Ti kana ni turatwarana. Angi ni mahitukaga kigeranio kia finance, no magatongorio ni mwiri. Ati magatongorio ni mwiri makagwa kigeranio kia finance, kigeranio gikarituha. Ariu na arithe witu, twarikanira nawe irio iria tukwenda tuheo cia o muthenya ni kiugo kia Ngai kuma riu guthii na mbere. Na twatongorio ni kiugo kia Ngai, ndamerira ni kiugo gigutoria ndamathia iria cetetwo thiini wa thi. Ni kwandike Saitani, ni kwandike to mugate wiki ugitoria mundu muoyo. Na haho gikinya haho menye ni matua utuite, ugikinya haho menye ni matua utuite. Bwana asifiwe sana.
tigai gukenio ni ngari iria ngemie. Ugemu wa ngari ni mithemba mingi niguo Ngai witu anjira. Na andu maraingira ngari ingi tondu ni ngemie, no Ngai ndari thiini wa ngari icio. Ngai ndari thiini wa ngari icio. Ingira ngari iria ina Ngai munene, ngari iria ina uhotani, ngari iria ikuite kiugo kia Ngai, ngari iria itongoretio ni Mũrũ wa Ngai. Gataru gothe karia Jesu aingiraga, na gataru gothe Jesu anaingira, kuma ng'aragu ni yathiraga, kuma thina wa makumbi ni wathiraga, kuma thina wa ruhuho ni wathiraga. Huho ingi tutikwehererio ni tondu wa ngari ni iria twi thiini wacio, ariu na ari a ithe witu. Na rikorwo mwataũkwo, na rikorwo Ngai amuhe ugi, na rikorwo mwaga gukua maundu mothe na miario yothe no kawaida, na rikorwo mwaga kuira kana kunyarara, na rikorwo mwaga kuhuthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu arotuteithia. Tuheage o muthenya irio citu cia gutuigana. Ithu tutiathomire raini igiri kuria njatha-ini, tondu hau niho roho wa Ngai atuhotithirie guthoma, na tugikigia na maundu maingi maria Ngai witu agituheire. Na ndingithoma raini ya keri tondu tutiathomire, ona hatiari na mugendi wa kana wa gatano. Bwana asifiwe sana. Ndiraroraga thito ya Ngai uri ihana, ngona thito ya Ngai hari mundu ni turabatara gwitia ugi, na tondu andu aingi tutengeragira gwitio tonga, no ndimuhe thiri. Twitie uhoro wa gwitigira Ngai, tondu uhoro wa gwitigira Ngai ni uthengete thi yothe. Tugie na kiambiriria kio menyo, twitigire Ngai. Wona twetigira Ngai na twehoka kiugo kia Ngai, ni tugutoria thi. Tondu thi ndirenda andu maretia ugi na umenyo wa kiugo kia Ngai. Thi ndirenda andu maretigira Ngai, uhoro wa gwitigira Ngai, uhoro wa kwaga kwihia Ngai. Hinya no torania wa Ngai witu urogia na inyui, na thayu na gikeno kia Ngai witu kirogia na inyui. Bwana asifiwe sana. Thito-ini ya Ngai andu ni maretia ngari, thito-ini ya Ngai andu ni maretia tonga munene, no ni Ngai ndeti uhoro wa gugwitigira na gugutia, tondu gitio uria maandiko moigaga thiini wa ibuku ria thimu, moko meri ma Ngai, guoko kuo motho na kuo rio, o guoko kuri maundu maria kunyitite. Ndeti uhoro wa gugwitigira muno Ngai, tondu kiu nikio kiambiriria kio menyo. Ndeti uhoro wa gugwitigira muno na gugutia muno, utongo kungoro haria ndi. Toturi tutombe tumathie uthio wa Ngai, maundu macio mangi mokage thutha.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũhotanĩra na itũ ikorwo arĩ na saitũ igakorwo arĩ sa. Bwana asifiwe sana. Tuheage o muthenya irio citu cia gutuigana. Irio citu cia gutuigana tuiga ikorwo ni kiugo kia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, hena ibuku ngwendaga tũthome o ũguo. Hena kiugo kĩa Ngai ngwendaga tũthome, na no highlight ya maũndũ mamwe ma marĩa ingĩenda ũrũgame namo kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Thaburi 83 ni confirmation ya maũndũ 1 2 3 na ngũthomera ũkahora. Mathaa mathira no sawa ndũkamake, no nyende ũrĩthomere yothe nginya verse 18. Thaburi 83 7 or 8. O utumetie gitige guikara wigwatanĩirie. Nĩtũratwarana. Ngai ndũgatũre ũkirĩte. Mũrungu ya na wĩra wa Ngai. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara. Kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara. Magagĩcirĩra andũ aku aya matũire ũhithĩte. Atĩ magagĩcirĩra andũ aku aya ũtũire ũhithĩte. Mwathani arogocwo. Nĩtũratwarana. Kamũra-inĩ ga kana moigĩte atĩrĩ, ũkai tũmang'ũrie matigacoke gũtuĩka rũrĩrĩ, nĩguo rĩtwa rĩu rĩa Isiraeli rĩtikanacoke kũririkanwo. Atĩ moigĩte atĩrĩ, ũkai tũmang'ũrie matigacoke gũtuĩka rũrĩrĩ, nĩguo rĩtwa rĩu rĩa Isiraeli rĩtikanacoke kũririkanwo. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano. Amu nĩ gũciranĩra maciranĩire na ngoro o ĩmwe, we nĩwe maragĩa na kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ waku. Nĩ maciranĩire ũru na magacirĩra andũ a Ngai ũru, na makagĩa na kĩrĩko kĩa ũru nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ gũcirĩrwo tũcirĩirwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ tũtirendwo tũtuĩke rũrĩrĩ, nĩgetha ta kĩgongona gĩtikanacoke kũririkanwo orĩ. Mwathani
arotuiguĩrĩra tha atĩ amu nĩ gũciranĩra maciranĩire na ngoro o ĩmwe, we nĩwe maragĩa na kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ waku. Maracirana makagĩa na kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa andũ a Ngai, na nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai kana ndungata ya Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 6. Ahema cia Edomu na cia Aisumaeli, a Moabi ona Hagari. Bwana asifiwe sana. Icio rĩu nĩ hema tofauti, nĩ ũgũcigua. Tareke tuingĩre kamũra-inĩ ka 7. Ajebali na Amoni na Amaleki, ningĩ Afilisti gwata andũ a Turo. Nĩ wega kũmũhe ũhoro. Laini ya 8. Aasuri onao nĩmegwatanĩtie nao, nĩo matuĩkĩte guoko gwa ciana cia Loti. Aasuri onao nĩmegwatanĩtie nao, nĩo matuĩkĩte guoko gwa ciana cia Loti. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩrĩ narĩo ihinda rĩa ithaithana thĩinĩ wa verse 9. Meke o ta ũrĩa wekire Amidiani, o ta ũrĩa wekire Sisera na Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kishoni. Meke o ta ũrĩa wekire Amidiani, o ta ũrĩa ningĩ wekire Sisera ona Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kishoni. Mwathani Ngai arotũrũĩrĩra kũrĩ ndundu ciothe cikarĩtwo nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Laini ya 10. O acio maninĩirwo Enidoru, magĩtuĩka o thumu wa kũnoria tĩri. Ugai ameni. Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, kũrĩ andũ megũtuĩka o thumu tu, fertilizer ya kũnoria tĩri, materere maingĩhe. Nĩ thĩna waku, nĩ thĩna waku. Ibuku rĩrĩ rona ngĩthoma rĩa Thaburi 83, ndĩrarĩthomire ira rĩothe maita 3. Ndacoka ndatũmirwo nĩ andũ 4 tofauti, na nĩkĩo ndĩmwĩraga inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Meke o ta ũrĩa wekire Amidiani, ta ũrĩa ningĩ wekire Sisera ona Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kishoni. Laini ya 10. O acio maninĩirwo Enidoru, magĩtuĩka o thumu wa kũnoria tĩri. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 11. Makang'ũ mao rĩ, mahananie na Orebu na Zebu. O thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri. Anene ao othe ũkĩmahananie na Zeba na Salimuna. Anene ao nĩmerwo mahananio na kĩ? Tondũ marenda wĩra ũyũ ndũkanaririkanwo orĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtikanaririkanwo orĩ. Thĩinĩ wa laini ya 12, nĩo moigire tiwĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio.
neo moigire nĩ twĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio. Itũũro cia Ngai nĩ irĩkũ? Nĩo moigĩte na magaikara thĩ, nĩ tũharaganiei wĩra ũyũ wa Ngai, nĩ tũharaganiei wĩra ũyũ ũrarutwo nĩ ndungata na ngombo ici cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ magirĩtie magongona maitũ magacĩre. Nĩ tũthũkiei itũũro cia Ngai. Ũguo ti andũ marĩ na thithi, ti andũ marĩ na thithi. Nĩo moigire na tũnua twao nĩ twĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio. Nĩkĩo ũrona indo ona igĩtunyanwo makanitha-inĩ, nĩkĩo ũrona na makanitha magĩtunyanwo, nĩkĩo kuona na mathukuru magĩtunyanwo ma kanitha. Nĩ kiugo kĩrahinga. No nao arĩa marahingia ũrathi ũyũ, mũigue mũkĩrarakagwo, mũkĩigua tarĩ kwegekwo mũregekwo, mũigue mũkĩiguaga na njĩra mũkwenda kũigua nayo, mũmenye mwĩthumu wa tĩri. Nĩ kiugo kĩoiga. Bwana asifiwe sana. Itũũro ici mũrenda kwĩrigĩria nacio, ngai ici cianyu mũtarenda ihurunjwo na iharaganio nĩ andũ a Ngai, mũkamenya mwathũkia gĩtũũro kĩa Ngai wa Isiraeli, ngai cianyu itirĩarĩrio, ti ithuĩ tũcininaga hinya. Nĩ kiugo kĩa Ngai na mũtiĩhota kũruta karatathi kau, ona mũngĩkaruta mũgate thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Woi, kiugo kĩrĩ o rĩera-inĩ na nĩ kĩa Ngai, mũtiĩhota gũkũnja Ngai ũguo. Amen. Tathikĩrĩria igue laini ya 13. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Tacokera hau rĩngĩ na thauti nene. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 14 ĩkoiga ta mwaki ũrahĩhia mũtitũ, ningĩ ta rũrĩrĩmbĩ rũracina irĩma-inĩ. Ũguo nĩguo ihoya rĩtariĩ. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Ta mwaki ũrahĩhia mũtitũ, ningĩ ta rũrĩrĩmbĩ rũracina irĩma-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ari na ithe witũ. Nĩ ũratwarana na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ndakwĩra rũcinĩ rũu gĩatũmwo nĩ andũ ana tofauti na ndatindĩte ngĩgĩthoma ira. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihoya. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 15. Titimũrana nao, oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku, kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Titimũrana nao, oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku, kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Huho kaingĩ na kaingĩ nĩ itharagia mĩciĩ, nĩ ituangaga mahonge ma mĩtĩ, nĩ itharangagia thitima, na andũ othe nĩ mamakaga rĩrĩa kwĩ rũhuho.
ona ndora me mabũrũri ma nanja, mabũrũri marĩa me huho nene matiumaga nja tondũ maikaraga marĩa makie nĩ kĩrũhuho kĩu kĩnene kĩa Jehova. Na kũrĩa Ngai arenda kũnina na rũhuho rũu nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai athiaga na akanina, andũ magatigwo mamakĩte tondũ nĩ Ngai. Nĩkĩo maandĩko maroiga titimũrana nao oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Ũguo andũ nĩ kũmakio mamakagio na makaririkanio kwĩ Ngai. Na kũngĩ nyũmba ikagũithio, o Ngai akĩmakia na kĩrũhuho kĩu gĩake kĩnene. Menyaga kĩrũhuho kĩu kĩnene nĩ kĩa Ngai. Amakia andũ na amaririkania arĩ kuo. Amen. Amakia andũ na amaririkanie marĩ kuo. Na Ngai ndegũtitimũrana nawe ũrĩa ũreciria. Ngai nĩ arĩ indo ciake cia mbara. Ngai nĩ arĩ indo ciake cia mbara. Rũhuho rũkoragwo rũrĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Mbura nene ya mbembe ona sino rĩkoragwo rĩrĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Riũa rĩrĩ wonaga nĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na cigagwo thito kũrĩa matu-inĩ. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ thito ya rũhuho. Ngai nĩwe ũĩ rũhuho igĩte thito ĩrĩkũ. O ta ũrĩa ũkoragwo na indo ciaku cia wĩra ũgaciga thito yaku. Okorwo nĩ macembe nĩ ũmaigaga thito yaku. Akorwo nĩ hũma nĩ ũcigaga thito yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo matharaita ma Ngai ma mbara amaigaga thito ciake tondũ Ngai ũyũ nĩ mũnene. Mwathani Ngai witũ arogocwo na arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 16. Tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni, nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Atĩ hau tareke twanĩrĩre ithuothe na mũgambo mũnene, arĩa me wĩra-inĩ na arĩa me mĩciĩ. Tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni, nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Ũguo Ngai nĩ egũtũma mothiũ ma andũ aya maiyũrwo nĩ thoni, na nĩ mekumbũra moige Jesũ nĩ Mwathani, na moka nĩ tũmamũkĩrĩte. Moka nĩ tũmamũkĩrĩte. Tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni, nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda ariũ na ithe witũ rĩa we ũikare hema-inĩ na wathĩkĩre Ngai. Ihuhũkanio ici itirĩ hĩndĩ itegũkinyĩrĩra. Nditimũrano ici itirĩ hĩndĩ itekuoneka, na ti arũme erĩ mararũa, nĩ mũndũrũme ũmwe tu wĩna hinya. Mũndũrũme ũkĩrĩte arũme othe. Niwe ũraharagania arũme arĩa mendaga gũtũũra itũũro-inĩ cia Ngai. Niwe ũraharagania athamaki arĩa meyonaga thĩ tarĩ o nginya ene igũrũ. Nditimũrano ya mũthamaki wa thamaki nĩ nditũ, ndĩtorio na ndĩrĩ yatorio. Ũguo athamaki a thĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka. Anene a thĩ na andũ arĩa meiguĩte na andũ arĩa marĩ ngumo gũtirĩ ũndũ mangĩka. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na tũmwathĩkĩre tondũ tũtihotana na nditimũrano yake. Na ũcokere ibuku rĩu wega kahora, niwe gũkorwo
kiugo gitu kia muthenya wa umuthi chapter yo yothe no turo waku urigithanie na maundu maria urenda Ngai akuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ati tuma mothio mao maiyurwo ni thoni nigetha metikire kurongoria ritwa riaku we Jehova. Andu aria marongoragia mihianano monekaga tari o magacira na tari watongu muno. Andu aria maratunyana migunda na nyumba na ngari monekaga tari o magacire. Hindi ya nditumurano ya kinya meguconorwo muthenya barigici. Hindi ya nditumurano ya kinya aya maracaithia athini a Ngai. Aya maracaithia atumia ndigwa na thuria ndigwa na ciana cia ngoriai. Nditimurano ya ruhuho ya kinya no rugukuhutia wimenyerere. Na Ngai areke maitho maku maiyurwo ni thoni muthenya barigici. Wanikwo kuma rucini nginya hwaini. Warora ngathiti uguo gaconoka. Maitho maku Ngai atume maiyurwo ni thoni. Uturo waku Ngai areke uiyurwo ni thoni. Warora thimu uguo gaconoka. Tono ritwa riaku rirahituka. Mundu rirari muragani na mutunyani wa migunda ri. Ni inangwo maguru mothe ni ruhuho. Amen. Iguai mugamba wa Ngai. Uria tari hindi ugucenjia no uria tari hindi ukugaruruka. Iguai ndumiriri ya Ngai. Iri rituhagira matu maingi na ikararakira matu maingi. Tondu ni matiendaga gwitikia kwi Ngai. No irimu no cio ciugaga gutiri Ngai. Mwathani arogocwo. Thiini wa laini ya 17 tathikiriria wega uigue. Guconoka ni maconokete mature mari amaku nginya tene. Eni marogegeario na matome o gutoma. Guconoka ni maconoke mature mari amaku nginya tene. Eni marogegeario na matome o gutoma. Kiwa rigi wero ni susu wanyu toma ibilisi pepo nyeusi. Kanokero andu manero rigi ni aciari toma pepo ya rangi. Toma pepo ya wici wa saba. Udanganyifu na unyanganyifu. Toma. Andiki moiga toma tari githweri ni Gikuyu. Uro toma fiu. Toma fiu. Muici uyu. Toma fiu muragani uyu. Toma fiu wewe da gutunyana. Cikaro-ini cia Ngai. Uro toma no haragane. Guconoka ni maconoke mature maria maku nginya tene. Eni marogegeario na matome o gutoma. Marotoma o gutoma. Rero makiraga uguo mageciria na rikorwo githire no akorwo atari giti-ini kiria. Urotoma no haragane. No urotoma o gutoma uria Biblia yugite. Amen. Ni numagirira kiugo kia Ngai niguo ngwiraga. Ugo wiciragia tondu kire hana mahitia. Urotoma o gutoma. Ugo ni igua ngikugia meciria urotoma o gutoma. Ugo ni igua ngigutura no kirarakwo urotoma o gutoma. No udina mbere na gutoma no conoke. Ne kiugo turahuthira. Kai tuhuthagira kiugo kia Ngai. To kiugo kia Ngai ni kiega.
na andũ othe nĩmendete kiugo kĩa Ngai, harĩa gĩatũkũma gĩgatũkũma. Bwana asifiwe sana. Tiguconoka nĩ maconoke, matũre marĩa maku nginya tene. Ĩni marogegeario na matũme o gũtoma. Kũgega nĩ magega, ũgakora mũndũ nĩ agegire na nĩ mũnene, ena thuti na tai, akĩbandĩ kĩa wĩra haha, nĩ agega. Nĩkĩ? Siũ nĩ kũgega, tondũ mũbango ũrĩa ũkũbangĩirwo nĩ watomithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũngĩagwĩtĩtie marũa, asaini marũa maku ma kũinũka, nĩgetha andĩke mwarĩ wa nyina, nĩguo kaunti-inĩ gũthiaga. Watuĩka gavana, ũkamenya nĩ andũ anyu othe maingĩra. Kenya gũtirĩ thĩna, as long as mũndũ wanyu nĩ ahĩtũka, wĩ mũthomu na ũtarĩ mũthomu nĩ ũkuona wĩra. Amen. Gũkũ gwĩtagwo bũrũri witũ. Bwana asifiwe sana. Gũconoka nĩ maconoke, matũre marĩa maku nginya tene. Ĩni marogegeario na matome o gũtoma. Kũgegio nĩ gũikara ta magega. Gwĩciria nĩ ũrona kĩmũndũ kĩraihu gĩtungu kĩirũ kĩrathiĩ na haha kĩgegu, kana kamũndũ gaceke karaihu kena thuti na tai, no nĩ kagega na digiri ciako ci harĩa, kariu he PhD ci harĩa, digiri ci haha, ũtongo ũyũ wothe wĩ haha. Gaka kamũndũ nĩko kangegia, gaka kamũndũ nginya gatoĩkaine nĩ athuria mĩta a nyumba 10. Makagegeara, makarigwo we wiki. Hallelujah. Na rĩrĩa Ngai enda gũkũheithia gĩtĩo, agakũheithia gĩtĩo, magoka magĩkũgeithagia. Kĩrĩndĩ gĩkagega, gĩkahe ũrĩa moaine na ũyũ. Ngai arotũteithia. Amen. Na Ngai arogũteithia na kũhotanĩre harĩ thũ ciaku, na Ngai aroreka thũ ciaku iconoke. Kamũra-inĩ ga 18 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova, nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Ugai ameni nene. Ũguo nĩguo ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Na nĩ ngwĩraga nĩ Ngai mwene thĩ, nĩ Ngai mwene igũrũ. Nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova, nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai waku. Thũ cia kĩgongona gĩkĩ nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai wakĩo. Thũ cia kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Thũ cia gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri na wa Ithĩra na wa Ngarĩ, othe matukanĩte, nĩ ikũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ikũmenya Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Thũ ici nĩ ikũmenya, nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova. Niĩ Ngai, rũĩrĩra kĩgongona gĩaku no rũĩrĩre andũ aku. Nĩ wega gũtheria kĩgongona, na nĩ wega kũhoera kĩgongona, ũgakĩhata gĩgathũ. Nĩho ũrateng'era kũruta indo ciaku, tiga gwĩtĩkĩra kũruta handũ hena gĩko. Nĩ gĩthambio gĩthere, nĩ gĩthambio gĩthere. Ithuĩ nĩ kũrĩ angĩ twendaga gũkorwo tũrĩ igũrũ rĩa Jehova,
tugie ngumo gukira Ngai gutingĩhotekeka. Amen. Ni wega ngũririkanie ndũngĩgĩa ngumo gukira Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ndingĩgĩa ngumo gukira mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ndingĩgĩa igweta gukira kiugo gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Leke andũ aya mamenye Mwathani atĩ we wĩtagwo Jehova. Leke thũ ciakwa imenye we wĩtagwo Jehova. Ona arĩa tũciaranĩirwo nao matuĩka thũ ciakwa nginya cia mũciĩ wakwa, mamenye wĩtagwo Jehova. Na ndũthakagwo nawe. Tũtikuga andũ anyu nĩ makwendete. Ona matikwendagĩra mũtumia waku kana mwana waku ahĩtũka. Totally igerani irorete kuma. Ndugeci ati ukiruhia ni mwana waku ku perform wega ati your sister ni ekuruhia kana ati your cousin, your first, my first cousin, my step sister. Bwana asifiwe sana. Nimetereire ahituke nage guthie university. No tondu uyu niwe Jehova. Ngai uria twendete na Ngai uria tutungataga. Uyu witagwo Jehova. Owe wiki uria wi iguru muno. O iguru ria thi yothe mwana waku eguthoma na rikie. No ne wira mwega muno, wira wina mbeca nyingi muno. Agocithie Ngai uria wi iguru muno. Uguo ndukamake. Nisiyo mwana ucio witini rahitukira nsietairio nawe wi form 4. Tiga kumaka kuria matuini ona Danieli akiuga kuria matuini kwi Ngai uikaraga kuo. Thuire igukenagirira sigecirie ni guthina urathina ti uhana ta urahara nduhana ta urathie wega. Thuire ikurogaga ikunyitaga igagutwara ogo-ini na uraguri-ini ati nigetha ngauke. Tigana nao. Leke mamenye ati Ngai uria tungataga ni Ngai. Leke mataukwo Jehova niwe ukurwagirira. Ati niguo mamenye ati we witagwo Jehova. We witagwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Na ndukana thaithia andu anyu makwende ati kana arata makwende. Tiga gwetha ndugu na andu anyu, etha ndugu na Ngai. Etha ndugu na Ngai. Ni ndiendaga kwendwo ni andu, nyendaga kwendwo ni Ngai. Na Ngai na ruria rwa Filipi nindiendeirwo ni Ngai munene. Ndaria kirathimo iguru rianyu. Ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Thayu no hotani urwonekana iguru ritu. Urwonekana iguru ria kigongona kia Ngai ya Theophilus Church na Theophilus TV. Urwonekana iguru ria andu aria Ngai utunengerete, aria matari uhinga na ithuĩ na wĩra waku. Aria mamenyagĩrĩra wĩra waku na matiragĩrĩra wĩra waku. Matari no hinga ngoro. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aria mathĩkagĩra mũgambo waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jesu mũrũ wa Ngai ũrahoire aria marĩ aku. Ũroigaya ndina kũhoyo marute thĩ ĩno. Ndakũhoyo maikaragie no mamenyagĩrĩre. Ikaria andu aria manyitagĩra, ikaria andu aria mathĩkagĩra kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maruta mangĩrutwo nĩ andũ aku me moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. God bless you. God bless you. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icokiri yaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wio thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Efeso 4:11 ikuga atiriri, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara, darua dahota ngae otaji, yosito na imenye irai andu othe, dewa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo, nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa 2 o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Githiri na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũ along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Jehova ndagarũrũkaga, rĩtwa
ikumi na eri atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutua na igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. Theophilus TV, murata wa Ngai.
rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwitũ nĩ rũcinĩ na twĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Monjeme. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, niĩ nawe nĩgetha tũmũtungate, tũmũgocithie, tũmũtĩithie, na nĩgetha twambararithie rĩtwa rĩake itheru, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũhotanĩre. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai atwĩhokeire nĩgetha tũkĩmenyerere, na nĩgetha nakĩo gĩtwaragĩrĩrie. Kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria andũ, na cira wa kĩgongona nĩ kĩhotanaga. Ũguo kĩgongona kĩngĩkwarĩrĩria nĩ ũhotanaga cira. Kĩgongona kĩngĩgũtetera nĩ ũrũagĩrĩrwo mbara. Ũguo wĩ karibu sana, kĩarahũre ũrĩa warahũraga, ũmwĩre we nĩ gũkĩire, ona ngũkũ nĩ ikũgĩte rĩu, nĩ igambĩte, njogoo nĩ igambĩte, na ikarahũra ene cio, onacio ikarahũka, na ciambaga gwĩthaguta, ciambaga kũribariba mathagu. Kũu nĩ kwĩnogora, onawe ũkĩra wĩnogorei, nĩgetha tũthiĩ rũgendo rũrũ Ngai witũ atũteithĩtie kũrũnyita. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wega no ũtugi-inĩ waku, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tha nĩ ciaku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia, thakame ĩrĩa ĩhotaga ndamathia. Ĩyo nĩyo ndatheria kĩgongona gĩkĩ nayo. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, na ĩrĩa ĩtoragia Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia Saitani, ĩrĩa ĩtoragia mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtoragia hinya wa thĩ. Ĩno nĩyo thakame ĩrĩa ndambararia rũcinĩ rũrũ, thakame ya Gatũrũme. Gatũrũme nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Gatũrũme ka Ngai, Gatũrũme ke riri. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndũri ubaguzi wa rangi, ndũri mũthutũkanio wa iruka, we ũtwendete na wendo ũmwe, na nĩkĩo ũratũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Rũcinĩ rũrũ ndakũnenehia mũno, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Ngai ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya magomanĩte haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku. Na nĩ thengiũ Ngai, tondũ nuthu kana 75% ya andũ arĩa tũnengerete, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ makwendete. Nĩ makwendete wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndanengera na mabataro mao moko-inĩ maku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama me mawĩra-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa me mabiacara-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa me project-inĩ cia mĩako na maũndũ matiganĩte, reke mĩao yakwa ĩrĩke na yohoke kũrĩa yohetwo nĩ ndaimono.
Ngai wakwa mwathani wakwa ti andu makaga niwe to niwe providaga indo cia miako ritwa ria Ngai witu rirotugira ndahitha project ciothe cia andu aku moko-ini maku ndacineana hariwe mwathani ari othe macikomitete kigongona-ini na ari othe macineanite kigongona-ini ari miako ari nyumba ari ploti ndacitheria na ndaciamura na thakame ya gaturume ari othe Ngai kigongona kiama mehokeire kigongona indo ciao Jehova maririkane no matoranirie tukiambiririo tungata uyu wa mahoya ma rucini muthenya wa umuthi twi moko-ini maku ni twanengera na project citu ciothe moko-ini maku twahotha miako itu kigongona-ini nigetha kigongona gitwariririe miako-ini ndanengera na plot iria turagura moko-ini maku na ndacinengera na kigongona-ini nigetha kigongona gitwariririe wendia-ini na uguri-ini wa ploti ona wa migunda na nigetha riri Ngai indo citu itigatuike cia kunuhwo ni ndamathia na indo citu itigatuike cia kunuhwo ni saitani na indo citu itigatuike cia kunuhwo ni mucukani ona aria matarikitie nyumba ndaria kirathimo iguru ria nyumba ciao irike nigetha tucihingure mwathani ni tukenete tondu ti theru kwina uira mwega na murumu ati ni uririkanite andu aya ni kuri macokeirio nyumba ciao Jehova irorite miaka mingi ni thengio ni uira uyu ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni ngegetio niwe ni ngegetio ni hinya waku ni ngegetio niwe mwathani we Ngai utacenjagia na utagarurukaga indo ciothe igereire moko-ini maya makwa ndukanareke kindu na kikihurunjuke iri ngari iri nyumba iri migunda ndukanareke kindu na kikihurunjuke gitirithitie indo cia andu aya na thakame theru ya gaturume thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Hallelujah. Kigongona ni gitumaga andu moimio kombo-ini na kigongona ni gigutwaririria ithui hamwe na ciana citu na Ngai witu aga confirm undu ucio wega ona indo citu ni jurirwo ni toro tondu toro ni uraga mundu rimwe kuma kindu githagia thaa 8 na ringi nduragwo ni toro ati tondu nduri munogu na nduri wothe gukoma ni uragwo ni toro nigetha waranirie na Ngai. Thiini wa ibuku ria Jeremia 31 na nitwakinyite hare 33 na nigwenda tucokere 32 33 nginya tukinye 34 Ngai witu ni egututeithia na nijui maundu mothe ni meguikara wega kwa hinya wa Ngai. Maandiko maroiga atiriri ati nakio kirikaniro kiu gitigatuika ta kiria ndarikanire na maithe mao hindi iria ndamanyitire na guoko ngimaruta bururi wa Misiri ni undu matigana kurumia kirikaniro kiu twarikanire nao ona haria ndatuikite ta ndi muthuri wao uguo niguo Jehova ekuga. Kiugo giki ungiciria uhoro wakio wa kirikaniro twarikanira na mundu tareke nguire Ngai uria ngeragia uhoro wake ni atiite kiriko na nikio rikiwona atari gukuma ndiragukuma ngikuririkania na andu aria Ngai endete ni makuma ikona nona. Bwana asifiwe sana.
Rekei kĩrĩkanĩro gitũ gĩtigatuĩke gĩa tũhũ. Tũgĩe na kĩrĩkanĩro atĩrĩrĩ, atĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩgũtwarĩrĩria. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ egũtũhotanĩra. Ngai ũyũ tũhunjagia ndekũreka indo citũ ciũre, na kũrĩa cianora Ngai nĩ egũcicokia. Na njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera we ndũkende kũmenya, tondũ no ũthiĩ Ngai ona agũthengie rebo-inĩ ya kũriganĩrwo nĩ mbeca icio, watongire na ndũririkanaga andũ arĩa mena mathirĩ maku na arĩa matarĩ. No njĩra ya Ngai gũcokia indo, tondũ njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ. Bata nĩ kwĩhokeka na kũgĩa kĩrĩkanĩro hamwe nawe, kĩrĩkanĩro kĩna thiritũ njega ya Roho Mũtheru. Na kĩrĩkanĩro kĩhonoku, na ndũkanetĩkĩre gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake, nawe ndũgatunywo. He hĩndĩ ĩmwe twaririe na mũthuri ũmwe agĩtheka mũno, ngĩmwĩra nĩ ũĩ niĩ mĩaka yakwa yothe ĩrĩa ndũrĩte, niĩ ũrĩa mũndũ onaga mbeca thĩ ndirĩ ndona. Atĩ ũrĩa mũndũ athiĩ agathiĩ akona 50, 100, atĩ ndĩ mũnyaka wa kuona mbeca thĩ maciringi ndirĩ ndona. Ngĩoya na ndirĩ ndate, atangĩkorwo ndateirĩte ya kũmenya, niĩ ndirĩ ndate ona ciringi. Atĩ nyuma na ciringi 50 ndinamenya harĩa ciũrĩire, tondũ nĩndarĩkanĩire na Ngai. Kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga kĩriumaga guoko-inĩ gwaku, na nĩndĩrĩkĩmenyagĩrĩra. Tarekei ndĩmwĩre, mũtikarathimwo nĩ Ngai mũremwo nĩ kũmenyerera irathimo cia Ngai, tondũ andũ aingĩ marathimagwo nĩ Ngai magatwa irathimo icio maithori, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩhaka na maithori. Nĩ andũ macituaga maithori. Warathimwo na ngari nĩ agũtũra ĩtũmaga mũtumia waku arĩre maithori, ona nduonaga tarĩ mũndũ. Na rĩngĩ we ona tiwe mũrathime mwene ngari, mũthuri kengwĩre, toko moko ma mũtumia waku nĩmo marathime, toko mũkinyĩte hau nĩ tondũ wa mũtumia ũcio waku, na no gwĩtĩĩa. Toko mũkinyĩte hau nĩ tondũ wa mũthuri ũcio waku. Niĩ njũĩ moko ma andũ a Ngai nĩ marathime na ti ma kũhurunja. Ũguo tũngĩgĩa kĩrĩkanĩro nawe na kĩage gũthaha na kĩage gũthata, Ngai witũ no akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtũrĩkanagĩra na mũndũ, reke tũhoere ũndũ fulani, kĩu nĩ kĩrĩko. Reke tũhoere ũndũ, na reke ngwĩre mũndũ ũragĩa na ũmenyo na ũgĩ atĩ reke tũhoere ũndũ ndĩrenda gwĩka ũndũ fulani, ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Atĩ ndĩrenda gũkinya ikinya rĩrĩ Bishop, niĩ ndageria ndĩ nyiki ndaremwo, reke ngũingĩrie ho tũhoe tũkagĩa kĩrĩko. Akĩrĩ maandĩko andũ erĩ mangĩkarĩkanĩra ũndũ na mahoe metĩkĩtie, Ngai nĩ akamaigua. Nĩ Ngai ũkonfirmaga kiugo gĩake nĩ andũ matamenyaga. Na Ngai agĩconfirm kiugo gĩake, kĩama gĩũkaga kũrĩ we ũhĩgire kwamba kũhoya rũtho gĩikũrũka Misiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana. Tereke tũcoke hanini nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo thĩinĩ wa verse 31. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli, ona nyũmba ya Juda. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko
ngĩmaruta bũrũri wa Misiri nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nao, ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao, ũguo nĩguo Jehova ekuga. 33 No rĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ gĩkĩ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira, nĩ gwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao thĩinĩ, ona ndĩwandĩke meciria-inĩ mao, na nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Na haha reference ĩno nĩ tũkũmĩcoka tũka, no twage gũtinda tũgĩthoma ĩno tondũ nĩ twathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nĩ yume thomwo ho ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, tondũ Ngai nĩ arathara andũ ake. Ngai witũ nĩ ararũĩrĩra andũ ake. Ariũ na airĩtu witũ no nyite mũno haha, na nĩ ndĩratheka ndaririkana ũndũ ũcio, na ngaigua ndagĩa na gĩkeno kĩingĩ, tondũ Ngai nĩ ekũhotanĩra andũ ake. Ariũ na airĩtu witũ Ngai nĩ ekũrũĩrĩra andũ ake. Ndũkagĩe na nganja. Thĩ ĩno nĩ yetawara ihinda iraihu. Ndaimono nĩ citawarĩte ariũ na airĩtu witũ, na ciĩtoro cirona itoranĩtie mũno, no Ngai nĩ ekũrũĩrĩra andũ ake with condition. Kũingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ, gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, no thingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndirikanaga hĩndĩ ya corona, nĩ ndatangathire ũndũ ũcio ihinda rĩa mĩeri 5, itoĩ ona niĩ nĩkĩ. Andũ a Ngai, nĩ gũkũgĩa na thĩna, nĩ gũkũgĩa na mũrimũ, nĩ gũkũgĩa na ruo, na kwahingwo rĩrĩa kũngĩthiĩ kũhingwo tondũ nĩ mũkũhingĩrĩrio nginya gũthiĩ matũũra-inĩ. Nĩguo nderaga ndũkawangware, nĩ gũkũhingĩrĩrio gũthiĩ matũũra-inĩ. Na ngĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno, ngĩmera maguta maya mamũikarie kũrĩa mũkwĩhingĩra, maguta maya mamũmenyerere nyũmba-inĩ iria mũgũkorwo, na mwathiĩ itũũra rĩna mwagirio gũcoka itũũra rĩanyu. Ũguo nĩguo ndameraga, ũikare itũũra rĩu rĩene, ihinda rĩathira nĩ ũgũcoka itũũra rĩrĩa rĩrĩenyu. Ngĩanĩrĩra na ngĩruta igongona rĩarĩ rĩa ruo mũno, na andũ ũngĩhingĩrĩrio itũũra rĩene atĩa? Na nĩ ũĩ kũrĩa andũ mathĩnĩire hau kũhingĩrĩrio matũũra-inĩ mene, magĩtiga indo ciao. Ũmũthĩ nĩguo andũ mataũkagwo, mũndũ ũcio oigaga atĩa? Andũ a Ngai, kwĩna ũru ũkĩte, kwĩna mũrimũ na ndũrĩ Kenya wiki, wĩ thĩ yo, thiĩ ithitoi mũgũre tũirio mũige, thiĩ matuka-inĩ, ngĩanĩrĩra. Na Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ aroka kũhotanĩra andũ ake, ariũ na airĩtu witũ. Ngai nĩ aroka kũrũĩrĩra kiugo gĩake. Na rĩrĩ, Ngai ndahũthagĩra rithathi, Ngai ndahũthagĩra ndotono, Ngai ahũthagĩra mĩrimũ, Ngai ahũthagĩra mũthiro, Ngai ahũthagĩra huho, Ngai ahũthagĩra heni, Ngai ahũthagĩra riũa, tondũ nĩ Ngai. Icio ciothe ciĩ thito-inĩ yake. Nĩ tũthomete maandĩko na ngakwĩra indo icio ciĩ thito-inĩ ya Ngai. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Na ndĩracokera o rĩngĩ na rĩngĩ, ũrĩrai marakara ma Ngai, tondũ mokĩte na hinya mũingĩ mũno.
na marakara ma Ngai ithuĩ nĩ tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũikare thingu-inĩ wa Ngai, twambararie Ngai witũ, tũgoce Ngai witũ, tũnenehie Ngai witũ, amen, na twĩhoke Ngai witũ. Ndĩrerire andũ korwo andũ no mahote mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria andũ nĩ mathĩke nĩ tondũ wa first fruit. Igongona rĩu nĩrĩo tonga, na rĩrĩa kwĩ mbara kũrĩ andũ mathĩnaga na kũrĩ andũ matongaga, Ngai agĩũka kũrũĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, arĩa mekĩte ũrĩa Ngai arenda, nĩ nginya ũhotani ũngĩoneka. Na ndũgathethũke. Bwana asifiwe sana. Habakuku nĩkuo nonire ũcio mũtheru oimĩte itũũra rĩa Temani, akiuga arahũkai na mwandĩke kĩoneki kĩanyu na ndemwa nene. Nokĩte na ũhoro mwega na ũhoro mũũru. Bwana asifiwe sana. Habakuku akiona ũcio mũtheru okĩte na hinya mũingĩ, nokĩte na ũtheri wa kũhotana na ruo rwa kũninana. Akiuga Ngai nĩ gũka okĩte oimĩte Temani. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũtikagĩe na nganja na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, nĩ mũtheru. Andũ mwĩhokekei na ũrĩa Ngai arenda. Kara ũthingu-inĩ, kara ũtheru-inĩ, kara wĩhokete Ngai, na wathĩkĩre Ngai. Nĩ ũkinyĩte bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akwĩrĩire, wĩhokeke na maũndũ mothe. Akorwo nĩ maciaro ma mbere wĩhokeke namo, akorwo nĩ icunjĩ cia 10 wĩhokeke nacio, mũhothi wa kwĩyendera nĩ waku, wĩhokeke naguo. Na Paulo akĩra kanitha wa Korinitho, ũrutage ũkenete, ndũkarutage ũkĩnugunaga. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũkũrĩkanĩra nawe, tondũ nĩ kĩrĩkanĩro tũkũgĩa nawe, Ngai witũ egũkorwo ho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Ngai witũ egũkorwo ho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũtwara kũndũ kũraihu, na tũtiĩhingĩrĩrĩka ũguo andũ mareciria, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtihingĩrĩrĩkaga. Ndũgatungate wĩna guoya, ndũgetigĩre thamaki a thĩ, ona makwa nĩo meitĩ-inĩ thaa ici, ona niĩ nĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩrĩa kĩrekereirio kuma igũrũ, ũhoro ũheanĩirwo igũrũ. Ndagĩtigĩra kĩ? Ndũngĩmakia niĩ na ũngĩkorwo ũragaga andũ 10 mũthenya, ũcio kanistua, na ũngĩkorwo wĩtigĩrĩtwo nĩ kũragana. Haleluya. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire na Ngai nĩ ndĩkanĩire nake, nawe kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire nawe na Ngai eho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Ngai tũhe ũgitĩri, nĩ tũgũgũtungata. Ngai tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, no ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkenagia Ngai mũno, kwaga kũhoya Ngai ĩngĩ. Ndũkamake kũbandĩkwo, rĩu mũmakagio nĩ ibandĩko atĩ ng'ania rĩ nĩ atonga mũno ahoyaga ngoma. Ũcio ũngĩ ona akiuga nĩ gũthiĩ thire kwa ngoma gũkorora agĩkwaga. Ũmũrie wamenyeire kũ? Kawathiĩte kuo ũgĩkora nĩ atĩra kanitha hĩndĩ ĩyo kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ maũndũ matũhũhũma andũ. Atĩ ũcio nĩ atonga mũno, no ke wa Illuminati. Ũcio nĩ atonga mũno, nĩ ndĩramuonete thaa 9 kũrĩa town center
kwa njaraini neyo ya nyumba ya Freemasons yo iko Nairobi thiini yo thiagwo ni anene ya members only ndimuonaga kuu ukarigwo wewe kagate ithuĩ tuonekaga kiugo-inĩ kĩa Ngai watwenda tukore haha tukuhe ũhoro na tukuhe thiri ukiinuka kwanyu umite mabũrũri ma nanja nĩ kwĩrwo wĩra gwate ngawo ũyũ ũrĩ ndũĩ agĩkoragwo kũrĩa gwa thũngũ njiguaga atunyanire mũthuri mũthũngũ niwe mũheaga mbeca mere nĩ wĩra ũrutaga nĩ mĩnoga yaku ũrĩaga nĩ thigino yaku ũrĩaga. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũtunyanaga tareke ngwĩre thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja andũ nĩ anyinyi mũno atunyani kĩndũ 95% marĩaga thigino yao marĩa kũrũgama kwao ũtukũ mũgima gũikara thĩ kwao marĩaga thigino yao mĩnoga yao. Nĩreke ndĩmwĩre gũtirĩ mbeca ikoragwo ciĩ theru ta cianyu. Nĩ ndakaraga rĩngĩ mũngĩikara mũtaikĩtie kĩndũ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tondũ nĩ thigino yaku ĩngenagia mũno by the way. Na igongona rĩothe Ngai amũkagĩra nĩ rĩa thigino ya mũndũ. Nĩ anyinyi mũno makoragwo na ujeuri. Nao Ngai ndamanyitithanagia na kĩgongona gĩkĩ. Thigino yaku niwe ũgũrĩte ngirathi ĩno, mĩnoga ĩyo yaku niwe ũgũrĩte lapero ĩno. Mbeca cianyu nĩ ikoragwo ciĩ theru. Ona korwo we ndũrĩ 100% thigino yaku Ngai nĩ amĩamũkagĩra, igongona rĩaku Ngai nĩ arĩamũkagĩra. Ũguo tũngĩgĩa kĩrĩko nawe nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ igongona itheru. Na ndĩ ndakumbũrĩra ũndũ ũcio reke ngumbũrĩre ũmũthĩ. Kĩngwĩrio no ngĩtũma ciringi 200 nĩ menyaga ici nĩ ciringi 200 cia Kenya ciatũmwo kuma bũrũri wa nanja. Ĩno nĩ thigino ya mũndũ ũyũ ndiaga ũndũ ũcio ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrarĩria andũ arĩa me bũrũri wa Kenya arĩa meciragia andũ na kũu hihi nĩ mbeca marogotaga. Nĩ mĩnoga yanyu. Ona gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya athuri na atumia arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũira wa ma nĩ thigino yao. Na thimũ ĩno nĩ matũmaga nginya ciringi 10 akanjĩra ndarĩhwo igana kũhũra jaketi 2 bathi na mũbuto ũgakena ũkera Ngai nĩ thengio. Ũkera Ngai nĩ thengio. Tahe mwanake ũmwe ũhũragĩra andũ bathi aja nĩ ndeterwo thuti cigana ona na thuti ndĩhagia igana nĩ thuti 10 icio ngũcigũthagũtha ikiuga kinya mathaa merĩ wĩna igana rĩaku na ndĩ na magana makwa 9 ndingĩtheka. Ũndũ ũcio ũgĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno. Kamwĩra ndakũrathimĩra magana macio 9 matigara. Nĩ thigino yanyu mũrutaga. Ngai witũ aromũririkana. Ũguo tũgĩe na kĩrĩkanĩro na inyuĩ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai atĩ Ngai nĩ ũgũtũririkanĩra thigino ĩno itũ. Ngai nĩ ũgũtũririkanĩra mĩgũnda itũ ĩrĩa yorire, nyũmba citũ iria twarĩhire tũgĩtunywo mbeca, Ngai nĩ ũgũtũcokeria. Tũgĩe kĩrĩkanĩro na inyuĩ tondũ nĩ thigino yaku. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matunyĩtwo maploti nĩ njũĩ nĩ thigino yanyu. Tũgĩe kĩrĩkanĩro na inyuĩ twĩ kanitha wa Theophilus na kanitha wa Theophilus wĩ handũ hothe. Ngai nĩ
ti kigongona giki ni gigutwaririria na kiaririe nginya ciana tugituhonokie gitucokerie indo citu. Bwana asifiwe sana. Gituohore mirimu-ini mbeca ciaku. He mutumia umwe warutire wira akirira maithori akijira Bishop Ndiroe, ndiona musara wakwa ajira rutaga wira na kambuni yo imwe nene thini wa bururi wa Kenya, ati nginyita musara wakwa uguo ukiingira rucini thaa 5 mamu witu akoragwo thibitari agikoma akomete. Kwi hindi makomire thibitari imwe na my brother uria mukuru, ndari wira mutumia ake ndari wira no akĩigua ngĩrutana ngiuga nĩ caitani ũbangagira mbeca ciaku rega rimwe makoma mang'athĩrie na kuma ng'athia mweri wa mbere muthe matikomaga musara oima athekaga agathira. Caitani niethaga indo ciaku, niethaga thigino ĩyo yaku amirutithie wĩra mũru. Thigino itu ndigwaka mathibitari ma Freemasons, have that in mind. Ndigwaka mathibitari mohoi wa mihianano. Thigino itu ndikuhuthirwo uru ni caitani, nekoragwo coreirwo haraihu muno. Ono woya roni rwa milioni 5 ikia kimurimu gwi tata wa uria twitwo goikio kimurimu gwi tata wa nyuri twitwo akore oi namesake woi gathire tata niki traigwire tadatheso na ruhiu haha ai riu te thibitari maroiga no nginya thie bisai MRI no nginya thie nanga gutire NRI na thimero gikoro na gutire kindu gikuoneka to ni murimu wa daimono ni mbeca cia kuibangiirwo ukaigua te oi tata witu ni ahingirio thibitari manani my namesake ni 100,000 ugakahura hari milioni 5 koiga ai nayo kagathiririo kaga riria kaia nguririo ndu ucio tondu ari muritu hari ni ona ni ndethekereire ndigũkũhitha. Bwana asifiwe sana. Ni ndethekereire muno. Tondu wega guthikagiriria kuma kuri Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Na tari gutire tata ũrwarĩte, gutire cũcũ ũrwarĩte hĩndĩ ĩno ya Christmas, na gutire uncle ũrwarĩte na brother. Kĩrĩa marenda nĩ mbũri ya Christmas. Amen. Kanitha mwathani erogocwo nĩ rokire nĩ gatura gĩtũreheire. Ndinamũrehera kĩndũ tondu nĩ mwakĩmenya ũrĩa gũkĩhana indo nĩ iracekwo mũno na nginya bairo nĩ rarĩhĩrwo igoti no $50 thiũrĩ na family na weke $100 $3 kesiringi ici 200 kesiri thaici andũ matiambaga kũrwara no igua. Amen. No tũgĩa kĩrĩkanĩro nawe na Ngai ũrĩa twendete ariũ na arĩ ithe witũ gũtirĩ ũndũ ta nganja. Mwaka ũkiuga ũkomanĩra wa 2024 tũgũkorwo na gĩkeno. Nino niĩ ndarathĩte ngĩra andũ ndona tũ ihenya-inĩ inene ĩkĩrai tũratũtwara baĩ tondũ nĩ tũgũteng'era mũno. Ona kĩgongona no gĩgũteng'era kĩrateng'erire mwĩroreire. Tona kĩgongona nĩ gĩkĩrithirie tũratũtwara ba. Ugai amen tondũ nĩguo kũrĩ. Nĩ tũgũteng'era tũkũgerera thĩna-inĩ, nĩ tũkũgerera imako-inĩ nene, nĩ tũgũteng'era na nĩ tũkũhũma. Andũ makiuga gũteng'era Kipchoge tũgũteng'era atĩa hau ithuĩ tũtakĩrĩ ateng'eri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ arotũtuga.
tutikagwe kigeranio kia Ngai no rekei turikanira na Ngai tondu twarikanira na Ngai twagia kiriko na Ngai uria we na irio citu cia o muthenya itigakorwo ni ndengu tone cia guthira ndengu ikorwo ni kiugo kia Ngai ni ndengu ni cia huthagirwo ni andu atana muno ni ndengu na cio cia mutumire mundu gwitwo Esawe die kiria Esau na Jakubu hau ni mathogothanire tundengu ni ile hinya wa cio ndengu ni tulithoma horo wa Silius twithiini wa the ya kiroho irigiti cia kuhuthio kiria kana ukiruga gwaku we gicunji kihoke na gitaririo andu a Ngai rekaga itugacira tondu ni mafiu fiu toru huho rurananga kimera wedu kunuho ni saitani thigino yaku ndi kunuho ni saitani tondu tukugia kiriko nawe ugie na wathiki ndugakararie tondu kiria gigutuma wage kuhotanirwo ni ngarari ndukahane iritu aria tano akigu alafu umenye nao mari ahonoku mari akigu na mari ahonoku makio ikurio hikina ni moyo gwike hikanio na ni moyo murango hari uri wake hikanio ini ni moyo njira ya ikenero no ni andu stage mumetaga he mwiritu wajirire boyfriend yake ni mundu very stage ndangigurwo na chips ndamakire atia murora akiona yes ni mambiriria ku date agikora ni andu ari nginya na tumai wetagia gacoka na thutha na tibesa atari akareha akireha ria mbere kimwira ni marathie kwa Ngaki kinya magithi kwa muthuri ni muiritu eke shopping akiona tari kuhitia te gucokerio mbeca magithi kwa muiritu no muiritu gwika shopping ona ngari ndekuriha andu aria mari athuri tacio mwathani arogocwo nitini ndaguthurire andu aria me Mubaba tacio mwanjirire ni mundiri twajire metagwo Mubaba kana ithira wajirire andu aria me Mubaba tacio mwathani agocwo Mubaba tarutaga tugie kiriko nigetha meciria-ini maitu ri makorwo magiciria uhoro wa Ngai ngoro-ini citu ri ikorwo o igithugunda wega wa Ngai mwathani arogocwo muno nake Ngai witu etikire gutuika muthuri witu na muthuri witu ni muruti muthuri witu ti mugamu mwathani arogocwo atumia matiko maroiga atiriri ona haria ndatwikite ta ndi muthuri wao uguo niguo Jehova ekuga Jehova ni muthuri muheani Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku tariu mundu tangetwikrisira ri haria Ngai ekumuteithirio kere ni atumagwo tucati twake America ni muthuri wake ndo no njira ya kumuririkania haria gutua gukira ri ni atumagwo amen akero tucati tutu ri twarira mutungatiri muthuri muhatana muthuri muheani ageneo nigo kadiro ka bishop nigo kurehera karatu nigo kurehera maito wake gogona karatu muthuri witu ni muheani Ngai murio ni muheani na nikio honekaga heruo mundurume te ko provide tondu mundurume ni muhano wa Ngai ugakirigwo we utukitie
mwisho wa mweri wa kinya hindi ya kuriha nyumba ukarwara ukoiga ndihotete guthi bengi amba urihe ni kugucokeria ruta iwira uria wi wanyu athuri tondu nake muthuri twendete ni atuikite muthuri witu Ngai wa iguru. Bwana asifiwe sana. Na kirikaniro kiria tukugia nakio nawe Ngai ni egukiuma thutha no nie ihoya riakwa ni ihuthu giki kigongona uturaga nyitiriire gikwariririe gikugitire gikuhotanire na gicokie indo ciaku iria ihurunjitwo ni ndaimono. Ngai kigongona giki kinjariririe tunani ni tafata kwariririo ni kigongona kingitire hamwe na mutumia wako kingitire wira waku na kindorere wewe ndigae gutinda ngimwetia sadaka mukarehe muteri tondu nyinyi murathimirwo na ohari uri mundu akaririkanio ni roho wa Ngai ruta wira wa kigongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ro murathima. Take gucokerera ini ya 33 no riri Jehova ekuga atiri ati giki nikio kirikaniro kiria ngarikanira na nyumba ya Isiraeli matuko macio mathira nigwikira ngekira watho wakwa ngoro-ini ciao thiini ni tondu uria twendete Ngai ri na ni twagia kiriko nake ri mawatho make 10 nikio gukwite handi tugucoka haha thiini wa kuguririo mawathi ma Ngai 10 mawatho ma Ngai 10 mathani ma Ngai 10 mekirwo ngoro-ini citu ugithie uici-ini riathani ritu ri ngoro-ini yaku rekwa wirito riathani ritu gatiba itu iroiga atiriri ndukanaie ugithie gucumikira tondu watho ucio wi meciria-ini maku section AB/2A iroiga ndukanacumikire ukaririkanagio mawatho macio. Bwana asifiwe sana. Ugithie kuragana uhetwo mbeca uragane mawatho macio tondu me ngoro-ini yaku magakwira 2B CA watho witu gatiba itu iroiga ndukanoragane. Ugai amen andu a Ngai tondu ni Ngai ugwikira mawatho macio ngoro-ini citu thiini. Hallelujah. Ngai uromekira thiini wakwa mawatho maya Ngai uromekira meciria-ini makwa mawatho maya tondu giki ni kiugo giaku no nyite kiugo giki muno na mwaro wa ithe witu tugie kirikaniro na Ngai mawatho ma Ngai maingire thiini witu na ithui tutuike andu a gwathika tondu wathiki uhoro wa wathiki reke inde mwire ndimenya niki wathiki wage mwena-ini wa finance ndio niki gitumaga. Bwana asifiwe sana. No tugithoma ni tukumenya reke tuthome ngoro-ini ciao thiini ona ndiwandike meciria-ini mao na nduike Ngai wao nao matuike andu akwa na ni ngukuria hwaini ngurie ni reference iri kutugire ni tuguthoma thiini wa ibuku ria Jeremia uhitio liganiro uguo wikire undu cio meciria-ini maku tondu ni reference imwe ya iria tukurikagia nayo umuthi thiini wa kuguririo 14 karaini karia turathomire ira na rethani riria turahutirie ira ni ndukanacumikire. Ino ni reference imwe yaho. Bwana asifiwe sana. Ndiwandike meciria-ini mao na nduike Ngai wao nao matuike andu akwa. Ngai witu ro murathima muno. Tureke tuthomera-ini ya 34
nao matigacoka kurutana maundu, matigacoka kurutana mundu na mundu uria ungi, ona kana mundu arute muru wa ithe akimwira atiri umirania ngoro na Jehova, nigukorwo andu othe nimagakorwo mamenyete kuma o uria munyinyi muno wao gwata uria munene makiria. Uguo niguo Jehova ekuga, ni undu ningamohera mawaganu wao, ona momehia mao ndigacoka kumaririkana ori ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ungioherwo ni Ngai no ngigia kiriko na Ngai, Ngai ndangĩririkana waganu waku. Ngai ndekũririkana mehia maitu. Ngai tuthambie tu no tutherie. Na ureke tumiranie ngoro nawe. To tumiranie ngoro nawe, na niho turorete andu ayo mariirie na iroto, andu ayo mariirie na cioneki, no kamariria na kiugo kia Ngai. Andu ayo mariirie na kiugo kia Ngai. Uguo andu aya haria tutigaririirie ni hanini. Ngai reke tumiranie ngoro nawe, tondu na Jesu Kristo imiranirie ngoro na aruto, akimera ndamutua arata akwa. Ngai onawe tutua arata aku, Jesu Kristo tutua arata aku, tumiranitie ngoro nawe, nigetha maundu maria tugwika makugocithie na maguteithie, na maria twikite me magigi Ngai uturekere. Kuri rona ntukugerera thina ni tondu wa mehia na mawaganu maitu, Ngai utuigwirire tha, turi andu twira moko maku. Na kio kirikaniro kiria tukugia nakio nawe, tutikuna kirikaniro kiu Mwathani, tutigokiuna, tutikuna kirikaniro kiu. Amen. Tutikuna kirikaniro kia Ngai. Na twarikanira nawe, please athika ogwathika tu Ngai arenda wathike. Na Ngai ni agutuhe matuko maingi ma guikara tukeragia kiugo giake, na gutiri hindi kiugo kia Ngai gigakunogia. Saitani niwe urehage minoga, unoge uigue kiugo kia Ngai ta kirakunogia. No Roho Mutheru ndangireka unoge ni kiugo kia Ngai, tondu ni kieru hindi ciothe, ni kieru hindi ciothe. Ta kiugo giki ri andu aingi ni magithomete haha Jeremia ino kiria 31 verse 33, ino yuikaine muno, ngumo muno. Bwana asifiwe. Kwaja hakinya hahati mohera nigamohera mawaganu, nigamohera waganu wao, ona mumehia mao ndigacoka kumaririkana ole. Haha andu aingi moe ino verse ndirigaga muno. Mwathani Ngai witu arogocwo. Amen. Take tuthomera-ini ya 35 nigetha ndikie nayo, kana haria Ngai egututeithia. Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya, ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku. Owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria, na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Uyu Ngai ni munene. Uyu utumaga riua rirehanire utheri muthenya. Uyu ni Ngai. Na andu ndiye madautaga Ngai niki. Uyu utumaga riua, kiu nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya, ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku. Owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria, na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Mugambo wa muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Kejokere rigiraini ya 35 to nikio kiugo gitu gia kuhinga, na nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Jehova we uria utumaga riua
rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku owe uria utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma ucio ni kwaria ekwaria na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Ngai witu arotuiguirira tha, Ngai witu aroturirikana ariu na rithe witu, na Ngai witu arotwarana na ithuĩ tondu ritwa riri ria Ngai witu ni itheru na ni riri hinya. Uguo ndugetigire tondu riri Jehova uyu utumaga, Jehova we uria utumaga riũa rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku owe uria utumaga iria rikireki. Niwe watumire iria rikireki uyu muro wa Ngai akiambararia guoko ruhuho rukihorera gugikirwoki. Niwe watamburukirie moko make thiini wa Mariko 4:46 akiamburukia moko make uguo makombe ma mai magikiraki tondu ni Jehova munene wa ita. Arutwo maciriirie kung'auranio ni makombe na huho. Mũriũ wa Ngai uria wi iguru muno uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai akirugamia makombe gugikirwo kiria rikihorera kuhorera iguru riothe rikirorera hinya wa muro wa Ngai. Thĩ yothe kigaga ni hinya wa muro wa Ngai. Iria rigikiraki no horo ucio gikinya hau. Bwana asifiwe sana. Owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma ucio ni kwaria ekwaria na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Ucio kiragia makombe ni we Ngai. Mwathani erogocwo. Ucio rugamagia makombe ni we Ngai. Ucio horeragia iria ni we Ngai. Ni kwaria akoiga gikiriko nake na arakwirira onene wake kugerera kanua-ini ka Jeremia munabii wa Ngai. Gutire hindi uhoro uyu kaoigwa kuma kundu kungi tiga kiugo-ini kia Ngai. Na ria Ngai ekirite uhoti wa kwaria kiugo kia Ngai, Ngai aromateithia, Ngai urondeithia na Ngai uronduirira. Ngai witu aromurathima ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na ni ndimwendete na wendo wa Mwathani. Na mureke tugie kirikaniro na tuhingie kirikaniro kia Ngai na twihithe twithare tume waganu-ini tume mehia-ini twitikie Ngai uria we. God bless you. Kei tuhoe. Thani ciaku no tugine waku Ngai. We mukiria wa makombe maria-ini maria manene. We mukiria wa huho maria-ini maria manene. Ti theru we Ngai. Reke tugie kirikaniro nawe ati ni ugutugitira mwaka-ini wa 2024. Ni ukoro wa bara situ mwaka-ini wa 2024. Ni ugututongia mwaka-ini wa 2024. Na ithuĩ tugie kiriko nawe tutikuinamirira mihianano na tutikuhoya Ngai ng'eni na ni tugukuhunjia thĩ ĩno yothe na indo citu nacio iria ihurunjukite unjariithie na mugambo munene kigongona ni gikwaririria andu akio kirwa maririria ndarekereria kirathimo kia Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndarekereria hinya wa Ũtatu Mutheru ukinyiriria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya manyaririkite na makanyamarika muno ni tondu wa indo ciao kũiywo na kũhurunjwo. Aya manyaririkite muno na makanyamarika muno ni tondu wa gutunywo. Ni thengiũ ni twagia kiriko nawe ni ugutucokeria indo citu. Nyumba citu itigutahwo, migunda itu ndigutahwo, manyumba maitu matikumomorwo. Ngai we Ngai ni twagia kiriko nawe
ati twehokeka na maciaro ma mbere we mũrĩithi mwega kũrĩ na ũndũ ũgwĩka wĩgocithie na wĩonanie wĩ Ngai. Nĩ tũkwĩhokeka na maciaro ma mbere ma kĩambĩrĩria kĩa Januari, nĩ tũkwĩhokeka kĩambĩrĩria kĩa mwaka, nĩ twagĩa kĩrĩko nawe atĩ nĩ tũkwĩhokeka na nĩ tũgwathĩka. Jehova, arĩa maiguaga mũgambo waku makomia ngoro, mororowie ngoro, arĩa mathanganagia ndũkareke mathanganie, tondũ hema-inĩ nĩ ĩrabatara mũndũ mwathĩki, hema-inĩ nĩ ĩrabatara mũndũ ũraigua na akahingia uge wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, rĩithia andũ aku matungate na ũmamenyerere, arĩa arwaru mahonie, arĩa mena thĩna mathengerie mathĩna, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathima wĩra wa andũ aya Mwathani, rathima wĩra wa moko mao, rathima biacara ciao, rathima makiumagana na makĩhũndũka, ona arĩa marutagĩra wĩra mĩciĩ-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thanĩ ciaku wĩhokeku nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndetĩkĩra kũgĩa kĩrĩkanĩro nawe atĩ nĩ ngũtũrania nawe gũkũ mũhuro wa riũa ngumbũraga kuo, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengio nĩ kũndekera mawĩhia na mawaganu makwa na kũnjohera Mwathani. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa athuri aya wahonokia, nĩ tondũ wa atumia aya wahonokia, nĩ tondũ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wahonokia. Ndamaiga moko-inĩ maku maririkane, ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie ũtugi wa matu-inĩ, nĩgetha magatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ moko-inĩ maku wĩhotanaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya twacokia ngatho. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga mĩhothi yao, arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgatua itugĩ cia wĩra ũyũ, arĩa marutĩte mbeca cia internet, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩra wothe ũrutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ no gũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩ waku, wĩgocithie naguo. Ona arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta indo ciao, Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa matarĩ, Ngai wĩ ũtũũraga muoyo nĩ marutaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ira nĩ marehokekete, ũmũthĩ nĩguo maga, nĩ ũkamahe rũciũ na wĩhokeku waku nĩ ũkũgacĩra na ũkinyanĩre. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na matikaigue makĩnyarara kana makĩmena, nĩ tondũ nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, no marathime, no mahe mawĩra ma kũruta mawĩra ma kĩrathimo. Arĩa matarĩ na mawĩra mahe, arĩa me mawĩra-inĩ marathime. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kaigera mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho.
kana tari gutahwo taitwo niatumwo amaeni ndukana rumirire ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩoĩ-nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũhiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
kwĩrutĩra no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ. No ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mawaganu maitũ nĩmeyonanĩtie Ngai na magatũcirithia. Hinya waku nĩguo twĩrirĩirie. Ngai kĩgongona kĩa ma
nitukuhutatagira muthenya na utuku, tukaingira mawaganu-ini na tukaingira mehia-ini, no wewe Ngai utanogagio ni ithui, ni gutukura utukurite matura-ini ma uiti wa thakame, ni gutukura utukurite mawaganu-ini, uguo turi tiguo twari tukiambiriria, uguo tuikarite tiguo twaikaraga muriithi mwega, no ni twacemanirie nawe Ngai kigongona kiama toguo muini wa rwimbo aroiga ati mucemanio wanyu na Ngai ni ngumenya haria twacemanirie na Ngai, ni ngumenya haria Ngai andutire mahinda maria twacemanirie nake. Ngai kigongona kia matu-ini ni menyete na ni ndaukitwo, andu matingiendire nyume kioho-ini kia mawaganu, nyumba itu ndingiendire nyume kioho-ini kia mehia, matingiendire nyume kioho-ini kia umaraya no tharia na uici no tunyani na uragani no hoi wa mihianano, matingiendire nyume maundu-ini maya. Kwaya gukorwo ni metongagia na umaraya wakwa, kwaya gukorwo ni metongagia na uragani wakwa, kwaya gukorwo ni metongagia na uici wakwa, no ni ndagutia Ngai wa iguru tondu ni wanjohorire, ni ndagutia muthamaki wa thamaki tondu ni watumire ndige gucoka kuinamirira mihianano, ni ndagutia we Ngai wa iguru tondu ni wandigithukanirie na roho wothe wa hinga, ni ndagutia we muriithi mwega tondu ni wandigithukanirie na roho wothe wa rumena, ti theru kwina wira urutite, ni ndagutia we muthamaki mwega tondu ni wandigithukanirie na roho wothe wa ruthuro, ti theru kwina wira urutikite muturire-ini wakwa. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku, ni ndakena mwathani ni tondu wa kioneki na iroto iria waragia nacio matu-ini ma andu aku, ni waritie maundu maingi muriithi mwega, Ngai kigongona kiama, we mwene kigongona giki gia Theophilus, ndikwenda kuoni kigongona giki gituike giakwa ni tondu ni wira waku, tondu ni ndithenga, no ni ngwiririria uritigwo ho kigongona-ini giki, ukiriithia ngoro ici no kimenyerera andu aku mwathani. Andu ani marithenga kigongona-ini giki no uria tukihandite gitigathira, atungatiri ni manathenga ni ukuru kana ni gukinyia matuku igongona ciao igathira, ni tondu wari wira wao. Uyu ti wira wakwa mwathani, ni wira waku. Ni ngatho Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa uguurio, ni ngatho ni tondu wa ugi, ni ngatho ni tondu wa ukiririria, tondu ngoro ya ukiririria ni irabatarania wira-ini uyu. Ni twanagerera ruo-ini, ni twanathecwo koimirana na ngoro, no Ngai kigongona kia matu-ini wanareka tuhote kuhoera arwaru na makahona, wanareka ahote kuohora aria mohetwo. Ni ngenetio niwe, ti theru we wi Ngai, kuma wahonokia ni menyete wi Ngai, kuma wahonokia muthuri uyu na mutumia uyu na mwanake na muiritu na mwana munyinyi ni mamenyete wi Ngai. Ithuĩ tutiahutĩkaga ni marakara, no Ngai ti theru ni urutite wira tondu ni utuhonoketie. Tutiraruta uira wa kurakara umuthi, turaruta uira wa kuhonokio ni Ngai. Ngai ni twanaia mwathani, umuthi ona tungiona ciringi ya mundu metha-ini tutingihutia, ti theru kwina wira urutite. Ni twanaita thakame na mĩĩrĩ ĩno itu na moko maya maitu. Ngai wakwa mwathani wakwa umuthi tutingiita thakame tondu ni watwamurire no gitutheria.
maguru ma maitu ni mano imagara magathie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagirire. Ngai ni thengio ni gutuhonokeria mwiri uyu na gutuhonokeria maguru maya. Ugitwamura no gitutigithukania na maruga ma nyimbo-ini iria itagirire. Ngai tukienda kuigua o rwimbo rwaku ruotoria. Reke tuine rwimbo rwa gutoria muthenya uyu ndagika-ini no na ithaa riri rukugocithie na ruguteithie. Twanathie kuhanda indo citu magongona-ini matagirire mohoi wa mihianano. Na tukaruta indo citu nyingi muno. Twanaruta ng'ombe, twanaruta mburi, twanaruta nguku njirwo na ngamira cia naruto. No ni turagutia rucini ruru, ni turakwambararia muno rucini ruru Ngai, tondu tithero ni makuhutatira maitu ni maingi. No muthi ni utwerekeirie kigongona-ini giaku, no gatwerekeria hari muthinjiri Ngai uria wiho mahinda-ini maya, ugatwerekeria kigongona-ini gia Theophilus Church, ukareka turute magongona maitu kuo magatho, magongona meruo. Ngai wakwa mwathani wakwa, magongona moheri, icunje cia 10 mihothi ya kwiyendera, ugitutigithukania na kuhothaga igongona-ini cia Perigamo, igongona-ini cia hoi wa mihianano, igongona-ini iria itari na thinjiri Ngai, iria Ngai kigongona kia maihutatagira kiugo giaku, ugituhe kigongona kina muriithi na muthinjiri Ngai, nigetha turutage magongona maitu kuo, tugitiga kurutaga magongona maitu kundu matagirire. Ni thengio Ngai, tondu we niwe watuhonokirie maundu-ini maya. Mirino itu ni anoragana, mirino itu ni anoragana, ni twanaita thakame. Mwathani, tukinywa thakame yaku, tukiria mwiri waku, tukiaurwo uragani-ini, we Ngai ni twiga wi mutheru rucini ruru. Ni twahoya Ngai kigongona kia matu-ini uturekere mawihia na mawaganu maitu, tondu thutha wa gutuohora tutire twaruta igongona ria gucokia ngatho. Twahanire andu aria 10 matheririo, no mworia wao wari mugeni niwe waririkanire gucokia ngatho. Ni twacokia ngatho ni tondu wa gutuohera mehia, ni twacokia ngatho ni tondu wa gutwehereria mirimo ya mehia, ni twagutia muno Mwathani tondu ni tumenyereire no gatugitira. Tuiguirire tha we Ngai wa Isiraeli, twanetia kigongona-ini giki, twanona uyu tari wira witu, no ni wira waku Ngai. Ndanona tari hinya na uge wakwa Mwathani ndekera, Ngai wakwa Mwathani wakwa nimenyete ni wira wa moko maku, nimenyete ni wira wa moko maku. Ni ndeganite na kigongona giki gutukanio na roho wa mwitio, na roho wa kunyarana na kuira andu. Ni ndeganite na roho uyu, roho wa kuhuthia kiria Ngai amurite, ni ndeganite naguo kigongona-ini giki. Ngai kigongona kia matu-ini, kumena mundu na maitho na igenyo na muku, ni ndeganite nacio. Ni nyonete ukiruta wira ucio, ti hinya wakwa na ti uge wakwa niwe. Ndukanareke ndiganirwo ni gugucokeria ngatho, we muriithi mwega. Roho wa ukoroku wa mbeca, Ngai kigongona kia ma, njeheria thiini waguo. Ndanakorokera mbeca, ndanakorokera ndibei, ndanakorokera maundu ma guthira. Ndigithukania na undu uyu ni tondu wi Ngai. Tigithukania thuria na atumia na mawaganu mothe na mehia maria Ngai kigongona kia ma twanehia twi kigongona-ini. Turekere mwene uhoti, mwene thayu, tuhe thayu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mathuguta maku ni maingi iguru ritu, no hindi ya mathina muriithi mwega tiga kuroria uthio waku na kungi. Tutigithukanie na aria mehithaga, na aria metuaga, na aria meonaga, tutigithukanie nao. Ithuĩ twahoya kunyiha guoko-ini gwaku, twahoya kwambarario niwe Ngai witu. Ndahoya kurithio ngoro ino yakwa niwe, ngoro ino ya mutumia uyu na muthuri na mwanake na muiritu na mwana munyinyi, miriithie Mwathani. Ni tuherete Mwathani, ni kuriganirwo ati ni watuohorire.
na tugaikara ta tumenyerete Ngai kigongona kiama wanjira na mugambo munene no twikore thina-ini. Uguo nitugiage na ihinda ria gucokia ngatho ni tondu wa uhonokio, nitugiage na ihinda ria gucokia ngatho ni tondu wa kuamurwo, ni tondu wa gutherio, ona ni tondu wa guthurwo. Tugiage na ihinda ria gucokia ngatho ni tondu wa gwitwa riithi, ni tondu wa nie gwitwa muthinjiri, ni tondu wa gwitwa muriithi, ni ndacokia ngatho. Ndukareke ndongorio ni taito iria andu mararuirira. Ndukanareke Mwathani ngie na roho wa mwitio ni tondu wa taito. Ndukanareke Ngai kigongona kiama andu amatongorio ni roho wa mwitio mawira-ini mao. Angi ni ma CEO, angi ni ma manager, angi ni arimu, angi ni ma supervisor. Ndukanareke matongorio ni taito ici. Ndukanareke mage gukenia, mage kuruta wira waku ukenewe giti-ini gio thamaki magitia ni tondu wa taito. Jesu muthamaki wa thamaki ni thengio ni tondu ni utuohorete, ni thengio ni tondu ni ututheretie, ni thengio ni tondu ni utwamurite, ni thengio muriithi mwega tondu ni ututigithukanetie na roho wa giko wa Saitani, ugatuthambia ugatutheria na thakame ria itikire mutharaba iguru. Ngai ritwa riaku rirotio na rirokumio. Ngai wakwa Mwathani wakwa etitheru mawaganu maitu ni meyonanitie. Tiga kurorio thio waku na kungi hindi ya ruo ruru, tiga kurorio thio waku na kungi hindi ya mathina maya, hindi na mawaganu maitu moimirite na makeyonania. Ndekera Ngai wa iguru, tuteithie Ngai wakwa Mwathani wakwa. Kiugo giaku kiugite mundu angikona mwihio ndu-ini umwe wa maundu macio akoimbura undu uria ahititie. Ngai wakwa Mwathani wakwa no imbura undu uria ahititie atwarire Jehova kindu giake kia igongona hari muthinjiri uria ugakorwo ho mahinda-ini macio. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni kwihia twihitie ithuĩ tugagukarario na tukoina watho waku. Ni kuma tumite njira-ini ciaku. Ni twaririkana kuria turutite, ni twaririkana ni utuohorete marakara-ini, ni twaririkana ni utuohorete uragani-ini, ni twaririkana ni utuohorete umaraya-ini na utharia-ini, ni utuohorete ucumikiri-ini wa indo ciene, ni utuohorete uhinga-ini, ni utuohorete mwitio-ini, ni utuohorete marakara-ini, ni utuohorete maheni-ini. Titheru we wi Ngai, ni utuohorete uriwi-ini wa njohi, ni ututigithukanetie na maundu maya mothe. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru, tondu titheru ni kuri na wira urutire miri ino, ni kuri na wira urutire meciria maya, ni kuri na wira urutire ngoro ino, ni kuri na wira urutire mwiri uyu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Titheru ni utwamuranitie na thi ino itari gikindirio, ni ututigithukanetie na uru wothe wa daimono, ni ututigithukanetie na mehia na mawaganu muriithi mwega. Jesu muthamaki wa thamaki, Ngai wakwa we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, ni ndakunenehia muno na ndagutugiria, ni ndakwambararia muno we Jesu kigongona githeru, ni ndakwinyihiria muno we uyuritwo ni uhoti, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, we uhetwo na hinya na wathani wothe wa iguru ni waku. Ni ndakuinamirira rucini ruru Jesu muriithi mwega, we uinamagirirwo ni ciumbe inya iria i muoyo, we uinamagirirwo ni athuri aria 24. Iguru riothe ni riugaga we mutheru, iguru riothe ni riugaga we niwe gaturume ka Ngai, we niwe gaturume ke riri, we niwe muheani kirira wa kugegania. Ni ndakuinamirira muno rucini ruru Jesu muthamaki wa thamaki. Nie ndire mihiana no nguinamirira, ndire mundu wa thi nguinamirira, niwe ngutura nyinamiriire muriithi mwega ni tondu wa wira waku kiumbe. Ngoro ici Mwathani niwe unengerete, ni thengio ni tondu ni cindaukitwo na ni cimenyete, ni tondu muriithi nake ni ataukagwo ni ng'ondu ciake. Ni thengio muriithi mwega ni tondu ni ututaukitwo, ni thengio ni tondu ni utumenyete. Riithia meciria maitu, riithia ngoro ici citu, riithia mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkũhutatĩire mahutata maingĩ, tũkehera njĩra-inĩ ciaku Mwathani, nĩ tweherete uge-inĩ waku, no nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ nĩ gũtwĩra tũririkane
nĩ mũthenya witũ ũrĩa watũkũrire, nĩ mũthenya witũ ũrĩa watũhonokirie, nĩ mũthenya witũ ũrĩa twataũkirwo na tũkĩigua mũgambo waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Thũ nĩ nyingĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, ona arĩa marathingatana naguo no aingĩ, arĩa mathingatanĩte nao o makano-inĩ maitũ nĩ aingĩ, no we wĩ Ngai nĩwe ndenyihĩria, we wĩ Ngai nĩwe ndambararia rũcinĩ rũrũ. We nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũkũũri ũrĩa tũkũũrĩtwo naguo. Nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, watwarĩirie na mũgambo mũnene ũgĩtwĩra nĩ moko maku manyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnyitĩrĩire, ti niĩ nyitĩrĩire ta mũrĩithi, tio manyitĩrĩire ta ndungata, no nĩ moko maku manyitĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ũtũthambĩtie tũgathera. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtuoheire mawĩhia na mawaganu maitũ, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu. Tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ, tũtikũruta mwaki wa kũngĩ tũke twakie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki, mwaki wa kũngĩ tũtigwakia kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa ũhinga tũtigwakia kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa rũthũũro ndũgwakio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mwaki wa kũhatanĩrĩria na mwaki wa wendi wa mbeca ndũkũhandwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũrĩithi mwega, we Ngai kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũtheru, kĩgongona gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa kĩraharũrũkirio gũkũ thĩ na kĩroka kĩrohora thĩ, no roiga wĩra nĩ warĩka. Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria na ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakũnenehia, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Ũhotani waku nĩguo ũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kwĩnyihia gwaku nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kwĩrutanĩria gwaku kuohora andũ na kuohora kĩrĩndĩ nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu ũikarĩte. We Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩraitire nĩwe ĩrakũheithirie gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kuohora kũrĩa ũrohorire kĩrĩndĩ nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ, mũrũ wa Ngai, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, ũrutani waku nĩguo kũhete gĩtĩ guoko-inĩ kũu. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Jesũ, mũrĩithi mwega, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, we mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ ũhinga, we ũtarĩ rũthũũro, we ũtarĩ rũmena, we ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Aya nĩ ũthurĩte marĩ itugĩ cia gũcuria tawa, reke macurie tawa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na matikanoge. Nĩwe mathurĩte na itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku, nĩwe mathurĩte na itugĩ cia gũtongoria kũrĩa kũrĩ nduma na kũrĩa gũtarĩ ũtheri. Ũtheri ũkonekana, hinya waku ũkonekana, ũtorania wa rĩĩtwa rĩaku ũkonekana. Nĩ thengio nĩ itugĩ ici cia athuri, nĩ thengio nĩ itugĩ ici cia atumia aya ũhonoketie na ũgathura, ũkamatigithũkania na ũtumia wa thĩ, ũkamatigithũkania na ũthuri wa thĩ, ũkamatigithũkania na wanake na ũirĩtu wa thĩ, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkamahanda wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya makũrĩte marakara-inĩ, nĩ ndacokia ngatho. Aya marutĩte ũiti-inĩ wa thakame, nĩ ndacokia ngatho. Aya nĩ kũrĩ manaruta mahu Mwathani, nĩ ũmathambĩtie na ũkamatheria, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũmohera, ona nĩ gũkonfamu mũthenya ũcio atĩ ũrĩa andũ aya moimbũrire kanitha nĩ wagarũrũkire na ũgĩcenjia. Ũguo nĩ wekĩrire ngoro njerũ thĩinĩ wa andũ-inĩ aya, nĩ wekĩrire meciria mega na matheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ manarĩ na ngoro njũru, ngoro ciao nĩ ũcithambĩtie na ũgacitheria. Nĩ kũrĩ maratongoragio nĩ ũhinga, Jehova nĩ weheretie ũhinga thĩinĩ wao.
nĩ kũrĩ maratongoragio nĩ rũmena na marakara matarĩ kĩene na kĩguni. Jehova nĩ ũmohorete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya. We mũrĩithi na mũhotani, ũhotanĩire mĩĩrĩ ĩno, we ũtũhotanĩire njĩra-inĩ citũ ciothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Kĩgongona gĩkĩ ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. He hinya wa ũũgĩ na ũmenyo, na ũhotithie kũruta wĩra ũrĩa ũgũgũteithia na ũrĩa ũgũkũgocithia. Ndikwenda ngoga yakwa yonekane, reke ngoga yaku yonekane. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Twarana na ithuĩ Jesu kĩgongona gĩtheru, tũgitĩre ũtũmenyerere, no tũrĩithie no tũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ithuothe na twetĩkia tuoiga amen, amen, amen.